Mwiroreri tukwenda gukugeithia hwaini wa muthenya wa umuthi. Karibu sana, gatho haria hothe uri na watindana ukimatha angiakorwo ni mawira-ini angiakorwo ni mucini haria hothe uri na ati ni uraturira gucagura station ino TV ona ningi gutucagura tabarira uria ndagitari tugacokia gatho. Ni njitagwo Wambui wa Muturi na kahindi gaka tukunyitana na hamwe na Dr. Jane Mashira na nigetha twote gutwarithia na mbere uhoro wigi mainie na njira itiganite iria tungihota guteithiriria andu aria hiita ringi magite ciana maria tumia orondu muno na nginya athuri nigetha tuhote gukorwo twina ciana cigatuika tucukuru cituike tucushu cituike tuothe. Karibu daktari. Asante sana Wambui. Yes. Riu ndugitugeithie. Ndamugeithia Wambui na aria angi me studio na eroreri ndakena ringi gukorwo ndi giikaro-ini giki. Ningenaga muno tondu nitotaga guthomithia andu na ni muteithagia andu aingi muno. Na ndacemania nao ni manjiraga we wathii ugeithie Wambui no geithie andu aria angi mukoragwo nao akimera ni ngamageithia. Tumepukia salamu. Asante. Riu ri mathina ma uhoro wigi infertility ni mongererekeire andu magacoka makaga njira angi makirwo no kuhoya gutheri na ni kwega ni wega gukorwo na witikio he Ngai angi makaunio ndawa cia miti angi magekwo maundu matiganite angi makareo mbeca magikwira mbeca iria marite magetha ciana uratwira ati no uhote gumateithiriria na njira itiganite cia kumahe solutions. Good. Wambui go ganema ati andu ni makoragwo rimwe mari desperate guti undu matangika. Na ni wega thiku ici no ririkana ni kuri maundu makoragwo kukinya ma ciana kuiyo tondu andu matukire desperate muno koguo ni wega tukira andu kwina treatment kwina undu mangihota guteithika kugia ciana ki medical nigetha wakorwo na mutumia uretwo thata kana muthuri ro ndangigia ndika arume ni mariritwo maga mwana. Koguo marito tamasho ni tamarathi mathirite tondu ni kuri na stigma yo ni kuri njira tofauti cia kugeria guteithia atumia kugia ciana. Na no twambiririe ati to muhaka andu ni kuri njira nyingi na ni kuri turi kuona mutumia kana couple iremetwo ni kugia ciana riria marenda to ni kuri ingi mahikanagia makerana reke twambe tuthii honeymoon tutikwamba kwenda kugia mwana no mambiriria kugeria kugia mwana ri kaingi tumeraga mungikara mugikorwo muri anini mutikinyitie miaka 35 mukorwo ni mugeretie mwaka umwe na mutirona mukifanikiwa ni wega kurorwo kana kwina thina mageka fertility check up niguo nigetha turore niki kirarehe gathina gaka. Ni kuri andu of course makoragwo moi ona magithii kihiko-ini ni moi ni ngakorwo na gathina. Mundu no amenye mbere ni angikorwo ni geretie kugia ciana mbere kana angikorwo ni na gathina na ni kuri matwiraga no ukorwo na challenge ya ukagia mwana riria ukenda. Ona kwambiriria umuthi gutuika gender sensitive nyambirie na athuri. Mwanake kana kahii gagikorwo ni kari na thina ni gagithaka sport ni kageire ta ira twitaga torsion testicular torsion. Yes, ni athire akiaga akirigwo. Yes, agithie cukuru akigeri kana agitigira kuga akiiba testicle imwe ni hari twenda kuga na gikuyu no ne tumete testicle mieri 3 ni ambagiria tondu ni kuri athuri aingi kana na kaingi mokaga makauga ni adirite mutumia wako ni ndenda kwamba kumenya kana ni ndina thina wa sperm tukameka semen test. Okay, koguo andu ni marathi fertility check up na hena semen test is any type ya fertility check up. Okay, tondu hari mundurume agikorwo ni arahota kuheana sperm ri no wega kurora tondu ndekire hinya kuheana. No kindu kingi kirarehe infertility kapu ingikorwo no kindu kingi kirarehe infertility kapu ingikorwo na ina thina ni aria already mari na thina wakorwo muthuri na mena thina wa kugeria kugia mwana ati kugia mwana kuonana aria mena erectile dysfunction kana kwaga hamu. Okay, no nacio already megukata na mauge twina thina. Okay, kana monana mai macio matirauma wega. Okay, aria atumia ni kuri atumia magiciria ni no ngoro na gathina mutumia tuge already ari na thina wa fibroids agithijwo kana cirio ho ni nene
na already ni akorwo na mathina ma period, fibroids ni arirwo ni nene, no ndagitari akamwira we thio geragerie hangirehe thina ni toka guthinja. No nacio ni mutumia uramenya ati no akorwo na gathina ucio ndekwenda guikara nginya mwaka mugima, acio mekwenda mieri 3 magoka o gatene. Kana mundu anakorwo na cyst cia ovary agathinjwo, okay, matumbi, no ucio ni ekwira reke thi ngaroroka kina gathina. Kana muiretu onaga period thutha wa miaka 2 irugarugaga, period itokaga kana kahinda ka mweri gatokaga riria kagireire, ucio ndekwenda ikare mwaka mugima. Ni merehe otene marorwo niki mangirigitwo. Okay, kogo nikio ngugaga already akwa mwikarite mwaka umwe, kana already ni mwena thina, kana ni mukiritie miaka 35 na muika mieri 3 ona inyi mutikwenda weterera mwaka mugima. Bata ni andu monane mari kihiko-ini makahota kuonana at least maita meri kana matatu wiki, twice. Tondu andu meciragia tutirageria ya kuigana, tondu agikorwo tutirona muthuri ni athiaga umuthe ndagoka rucio, ndu andu mathiaga mawira. Koguo onakorwo at least twice per week, onakorwo matirona na maita maria magirire, matikwenda makirie mwaka umwe. Hari maundu maria tugeragia guteithia andu nigetha mahote kugia nda aria mari na gathina ri, ni kumathomithia fertile window ikoragwo ri fertile window. Ndu ni kuri andu matari no thikũ ici cia internet na ki andu aria mathomete ri, ya nini muno matoi ati ni kuri kahinda karia mutumia angigia nda. Tondu angikorwo we urutaga wira tauni ukaga mweri ri mutikaranagia hamwe na mutumia waku ri, niri ubatire gukorwo ukioya off iyo hari wira nigetha ukio mucerere. Agikorwo mwina gathina ni haria ovulation irekika. Fertile window. Fertile window iguka hari both athuri kana atumia? Asha muthuri utire muthenya agikorwo ni arahota ku produce sperms, ku produce sperm atangihota matangihota gu conceive. No hari mutumia ni thiku ta 5 hari cycle, 5 kana 6, na iria cikuhiriirie ovulation. Na ni kuri njira nyingi muno cia mutumia kumenya riria ara ovulate. Kindu kia mbere kwiragwo internet penetration, kana andu aria mari na gathimo kana internet Kenya ni ta igana uguo, ni percentage igana andu aria mena thimu ina internet ta ici, na twikindo 57 million gushiria 57 tutigiaga ndu 40 million gathimo kauri. Ni kega muno tondu ni kuri to apps tugaga ovulation tracking. Ungithie tu Google whatever uge ovulation application, ni ukuheo na wekira date ni gukwira fertile window ni iriku. Koguo kiu ni kindu kirateithia muno. No nitukio ni kundu gutari internet, na ni kuri amwe matendaga thimu icio cia internet tu ni cimateagira matha mendaga katululu kana kabambe. Koguo acio ri megutara thiku ciao ni ithathie clinic onio gutara. No muno ikoragwo hari mutumia wina cycle ya thiku 28 ni thiku ta ya 14 uguo. No ni kuri amwe mari cycle nini muno ta ya thiku 21. Acio ni ta ugitara 21 urute 14 ni ta thiku ya 7 uguo. Koguo acio gwenda tumatare wega mathie hari dispensary yo imakuhiriirie, kana chemist mataro wega tondu mathafu mataro guku ni ngukuniritwe moge muno na uhoro ucio moe gutara. Ni iteithagia mundu, ni njira imwe ya kugiriria ku conceive rio tarenda, no nayo ni iteithagia o ria andu mageragia mamenyaga ndira ovulate, ni kuria mahuthagira natural family planning, ndira ovulate koguo kati kahinda kega ni ngugia nda itekwenda. Oyo noyo andu mahuthagira kugeria gu conceive. Okay, koguo ovulation tracking ni kaundu kena, na ni kuri kurora mucus na maundu mangi maingi. Ndiguikara hau muno nigetha tuthie hari maundu maria mangi mothe twikaga. Mundu wina thina wa nyungu tugeta fibroids kana polyps kana
kana wena irema thiini iria twitaga ta Asherman's uguo acio tumathondekaga na njira ya cooperate. Ati irema mucitaga irema ni kuri condition twitaga Asherman's syndrome haria thiini wa nyungu ya uterus inyitanite ikagea irema acio irema icio ni cirutagwo na njira ya operation. Koguo ni kuria mekurigitwo na muthemba wa operation na ndigwicen tuko iyo tutigwikara muno tuguthii hari maundu maria mangi medical twikaga. Ni kuri andu aria makoragwo na mathina ma ovulation tacio ndirauga period ni rugarugaga yukaga thutha wa mieri 2 mieri 3 mwaka acio ni twendaga guthima tukamenya thina uyu wa ovulation urarehwo niki. Mwiritu uyu ari na thina wa polycystic ovaries kana ari na thina wa thyroid kana ena thina wa prolactin ya iguru eritaga hyperprolactinemia na hari maundu macio meri tuthimaga ako ni thyroid tukathima githimi kia thyroid tuweka thyroid function test ako ni prolactin tukathima githimi kia prolactin na prolactin ni hormone iria iteithagia iria kuma na ni kuri prolactin no ikorwo iguru hari arume na kana nginya mwiri rutarongithia kana mutumia utarongithia koguo igikorwo yabatite hingo iyo ni rehaga thina wa ovulation na nitwendaga kumithondeka. Mundu ungi ungikorwo na thina wa ovulation ni mundu miaka ithiathiite matumbi maga kinyiha no uyu utara ovulate ena matumbi ma kuigana no matumbi matirauma wega ni undu wa mathina ngurani tuge ena ta polycystic tumaheaga dawa ciaku tuma matumbi mukire kana mahie tikuingiha already kwere ata marigo twikaga ta meruhe ta ovulation kubika ta kubika ovulation kurinda ovulation induction tumetaka ovulation induction kwina dawa ya guthecana kana dawa ya kumeria na dawa ici cia kumeria ni cia mithemba ta iri uguo na nicio ni kuri andu moragia niki ndingihuthira nigetha ngie mahatha kana njike ati ici nicio dawa iria andu mamisusaga no turakenda mamisuse na andu aitu a chemist ni wega tondu aingi nio maheanaga dawa ici makageria gutuma mundu uyu ona kono ramwenderia dawa iyo mutume hari ndagitari wa muthemba kuri nurse kana kuri u nigetha dawa ino hothe kumihuthira wega ciarema ici cia kumeria tukamatheca cindano ici citagwo gonadotropins na ni cindano tuthecaga ithiite kuhana iria irutagwo ni mwiri nigetha matumbi maume na kaingi tukihũthĩra dawa ici cia ovulation induction tuge ni burugutu kana ni cindano twendaga kurora na scan kuona kana ma dawa ino nike ndirauga mundu aheo dawa iyo ni wega guthii kwi ndagitari ningi nigetha utumwo scan riria wirigireire itumbi ni rikuma nigetha tuone kana itumbi ni rirauma to ni kuri andu amwe manyuaga dawa icio uguo kugite andu magathondekwo ukona mundu ni anyuite dawa icio miaka 2 gutire kindu ireka tiga kunina matumbi kana guthukia mwiri no itumbi ritiumaga complication nyingi njigua makiuga ni bleed kana akanyita nda igacoka within some few months ni yumire no na thina uria munene muno ni dawa kwa kuruta wira ati dose yakwa na yakwa boy ni tofauti ati umwe ni kuni dawa double kana triple the dose nigetha itumbi riume kana umwe ni yakwa dawa icitingiruta wira ni need injection kana ni ona injection ire kwa kuruta wira ni kwenda kwamba guthondekwo na dawa ingi tuheanaga mbere pre-treatment tugucoka sorry ndio ni tukwendaga kuga ndagitari no tugucoka thiini wa gicunji gia keri uririkane ha turariria maundu very sensitive ati ni gukinyaga hindi gukaruda mutumia ni ageririe kugia mwana muthuri ni ageririe kugia mwana no ndaramenya ni naku he mathina twataririo matiganite maria mangicungiriria na thuri umuthi mwa favor pio na gutiri mundu teguteithika haha so wanageria hitarigi gu conceive kugia mwana thina wa infertility ugakorwo hitarigi wina thina ro wothe na no twendio twandikire 22488 na nigetha na ithuini tukuhota gukudirect kugirira ndagitari uteithike so gicunji gia keri turacokereria ro riu tugathie hanene.
Uyu niguo muthenya uria mwathani atuhete nitucanjamukei na tukenerere. Na nikio twina gikeno tafaraini ya Rurumuka tugikurehera mitha kiugo witikio ni kugia nama ona utari urona na nyimbo cia kugoca watheru. Itanagira na ithue o muthenya wa kiumia kwambiriria thaa 2 nginya thaa 7 cia muthenya. Rurumuka githima kia mwihoko. Urathimwo ni muthenya uria ndatwarirwo kanitha-ini. Kundu guku ni gwakura na riti tamaka aya we guku gwacirwa GP ewama Properties Limited. Eni thutha wa kwendia Sagana 1 na andu magaka na tukamahete itu ciao riu twina Sagana 2 na ihutĩtie rami ni 50 by 100 na thogora no ngiri 800 tu ma 50. Kwina mai na kwina thitima. Twina migunda kundu kungi kuingi ta Joska, Girigiri, Matu, Ebu, Ibirikani, Kajiado. Tuhurie thimu namba 0720769999 kana utucerere oficini citu Kiambu Town. Turenda mugunda Mwakinya Ewama Properties Limited muthingi witu ni kwihokeka. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Mundu akiandikwo wira mundu wa kumwandika wira kindu kia mbere afatene ne kumuhe contract no andu ingi matiheagwo kiu kindu gitagwo contract. Unfair termination ni haria wafutwo ndunaheo notice ndunaiguo ndunetwo disciplinary kana onoko ni wekire oguo wothe ri process ndiafuatirwo uria yagiriire na nginya ndwaheirwo right ya ku appeal. Gicunjĩ gĩa kerĩ gĩkĩ na twina Dr. Jane Mashira. Dr. Jane Mashira ngũririkanire nĩ fertility specialist na no gynecologist kana kuga na ndagĩtarĩ wa kũrigita atumia na ũmũthĩ tũrarĩrĩria njĩra itiganĩte iria mũndũ ũkoretwo na thĩna wa infertility we mũthuri we mũtumia kahinda karaya tũngĩhota gũgũteithia na kana ũgĩthiĩ thibitarĩ wĩkwo kaũndũ ũhote gwĩka atĩa kũgĩa kana. Dr. Jane. Okay. Nĩ wega rĩngĩ tukwaragia maundu maria mangiteithia atumia kuhota atumia family kugia ciana magikorwo na challenge. Koguo ntukugite uhoro wa andu aria matari na ovulation njega tukamahe dawa cia ovulation. No ni kuri andu angi magikorwo na mathina mangi matangihota kugia matari ma ovulation tuge andu twambiririe uhoro wa rume. Ni kuri njira ya kugeria kurigita itagwo intrauterine insemination kana IUI. VY aturamita IUI intrauterine kuga thini wada kindu gikiragwo thini wa nyungu yo ciari insemination. Insemination kwikira kindu kiu ta AI. Wega ithuĩ nĩtwendete kũrĩma no nĩ kũrĩ amwe matarĩ mona nginya ng'ombe hana atĩa kana mbũri. Nĩ kũrĩ ta rĩu nĩgetha harĩ andũ a veterinary kana andũ arĩa mateithagia ng'ombe kana cia grade kuongerera iria na kĩ nĩ kũrĩ mbegũ cigũragwo cia nyamũ na ciĩkĩragwo nĩ ndagĩtarĩ wa ng'ombe agoka agekĩra mbegũ icio iria ciroretwo cigakorwo na grade njegega cigekĩrwo njĩra-inĩ yo ciaria ya nyamũ ĩno.
koguo iyo itagwo artificial insemination na nikio metagwo AI dagitari wa AI nditigo wabui wanaigwa dagitari wa AI ni ndamona artificial ona nigugeragia gwiciria riri andu aria maikaranagia na veterinary muno matingirigirirwo ni uhoro ucio turageria kugwita yes koguo IUI ni muthemba ta wa AI no ngurani na ya AI ni ati hari nyamu sperm ino ikoragwo selected ya nyamu iria irageria kuongerera grade hari kana nigetha ng'ombe yaku ndundukire na ndume ikigie ndari inyite ihuri ikiragwo njira ya uciari no ino ya binadamu cithambitio special cigekirwo na katheta thiini wa nyungu ya uciari na itumi iria cingituma andu mathie njira ya IUI ni agikorwo mundurume ndarahota kuonana na muthuri na mutumia wake tuga ni kuri andu mari mathina ma erectile dysfunction ati matirahota kuonana wega nigetha mbegu cigithi kuria cithiaga bitiguo niguo Dr. Jane na ndukamaiguire thoni maya maundu mamwe gutukira maya maundu reke magethia njira uciari yes koguo agikorwo nduni kuri andu mari mathina koguo matihota kurugama wega koguo matingihota kuonana kana andu aria ndona ni kuri mundu wanagia ta aria mari na paralysis matangihota gwika maundu ta kuonana wega koguo acio ni indication imwe no ndikoragwo nyingi muno gitumi kingi kinene muno ni andu aria mena mbegu cia thi azoospermia kana mumitaga ate riu ari mathina ma mbegu riu tikigire mwanake uyu kana muthuri uyu ni okaga agathimwo semen ira itagwo semen analysis kana semen test okaga ndenda guthimirwo sperm na taku pimiwa sperm kana tukamita semen analysis ari semen analysis turoraga muno maundu mana githimi volume ya sperm ino ri ni kinyitie okay nikiritie 1.5 ml no muno twendaga kumana 2 na kuiguru ina concentration ina githimi kiriko hari ml muno twendaga o ml igakorwo na 15 million sperm ati cigikorwo ciri 10 million na niguo raigwa ta ciri nyingi icio ciithi nditigo aboi niguo fiu kana 5 million no imagine andu 5 million 5 million da imwe ikuite demwe that's per ml 5 million to swimmers no mwaka tukorwo turi makiria 15 million nera tuge githimi giki ni kiega 15 ml 15 million yes hari per ml exactly per ml tikuga acio angi matigigite atumia ao matigigianda no muno ni tuonaga ni hari challenge iko ni nyihirie 15 million kana mbegu ici ni njega ni nyingi ni 50 million no itiri na speed itirahota guswim okay koguo motility jigwa andu makanjira sperm yako ira na mortality nini na motility koguo ndirahota guswim koguo irathi igucitie yes tondu sperm ino akoragwo na gicindano kinene muno kia kugeria gukinyirira itumbi koguo aikorwo sperm ici ciina kawathe itirahota guhanyuka icio itihotaga kufertilize matumbi kindu kingi ni sperm ino gikorwo nyingi itire na shape njega kiogo tikia ovo wega itire na ngingo njega kuri handu tutaga neck piece na kwina kamutingo wega tirahota kuhura wega nigetha ihote guswim ici ungikorwo sperm ina tumathina tu hakorwo concentration ya sperm iria njega ti nyingi acio ni mendaga no meke IUI tondu maheana sperm iria yothe mekuheana tuge maheana ta 7 mililita itha 7 yes ni kuri uria guthambio na sperm iria njega iconcentrate ikiro thiini wa mutumia na hau ni kaundu kamwe gangiteithiriria mutumia ukugianda sperm muguthambia te Dr. Jane twikaga sperm wash ni kuri dagitari mundu wa laboratory ukoragwo thomeire maundu ma sperm witagwo andrologist
Okay. So andrologists no athime kaingĩ andũ a lab nĩ mathimaga sperm no ku process sperm ikorwo atĩ nĩ gũthambio tondũ yendaga gũthambio wega tondũ ũngĩmĩthambia ũru wage kũmĩthambia wega ũrute protein ciothe kana ĩgĩe magĩko mũtumia no arware. Gĩtũmi kĩngĩ gĩngĩtũma mũndũ ekwo intrauterine insemination kana AI nĩ acio kugĩte mena azoospermia. Azoospermia nĩ kuga atĩa mũndũ ndarĩ na twathima maĩ macio mararutwo nĩ mũthuri ũcio hatirĩ na mbegũ ona ĩmwe. Okay? Araruta maĩ matheri. Maĩ matheri. Na itũmi cingĩtũma mũndũ akorwo arĩ na azoospermia kana akorwo atarĩ na mbegũ nĩ akorwo hena tube iria cirehaga sperm kuma testicles cigakinyia njĩra ya ũciari no ikorwo ĩrĩ blocked. Nyamũ twĩtaga vas deferens o iria citinagio nĩgetha tũtwanaigua nĩ kũrĩ athuri mendaga gũtũteithia nĩgetha tũtigatuĩkane ithuĩ tũrĩkaga family planning makauga rĩu nĩ nderutĩra nĩ ngũthiĩ gũtinio tube. Okay? Nyamũ ĩrĩa ĩtinagio ĩtagwo vas deferens. Ĩyo process ĩtagwo kĩ? Vasectomy. Na nĩkĩo ĩtagwo vasectomy. No igua vas deferens vasectomy gũtinia tube icio. Koguo angĩkorwo tube ĩyo nĩ blockete na ĩblokaga nĩ maũndũ merĩ. No ũkorwo waciarirwo ĩtarĩ ho ĩblokete na ndũmenyaga. No mũno ciblokaga nĩ ũndũ wa inflammation nginya infection. Yes. Okay? Yes. Koguo acio rĩ maĩ mekũrutwo maĩ tondũ maĩ maingĩ maumaga ciĩga ingĩ cia athuri ta prostate nĩ rutaga maĩ na seminal vesicles nĩ cirutaga maĩ. Koguo maĩ matikwaga ona andũ aya matingĩmenya hena gathĩna. Sperm ĩkoragwo ĩ nini mũno harĩ concentration ya indo icio. Koguo maĩ makaumaga tondũ athuri meraga mũtumia niĩ ndikĩrĩ na thĩna ngĩrutaga maĩ. Aca ndũkĩmenya kana maĩ macio nĩ blank kana mena kĩndũ. Koguo nĩ wega gũthimwo. Mũgĩthiĩ clinic na thikũ ici maũndũ macenjetie Wambui tũmathomithĩtie kwanza mathomithĩtie mũno. Kaingĩ wonaga mũtumia okaga na mũthuri wake. Tene tuonaga mũtumia tũtũre tũmũthaithaga ndũmũrehe ndũmwĩre oke ũi mwĩre tu. Koguo thikũ ici nĩ wega tũmonaga hamwe. Koguo test ya mbere twĩraga mũthuri please reke tũgũthime sperm ĩno tũtigakorwo haha nĩho hena thĩna kana angĩkorwo hena thĩna twĩna njĩra ya gũthondeka. Ũngĩkorwo mũthuri ndarĩ na sperm ĩkorwo nĩ blokete nĩ ngũmwĩra ũrĩa twĩkaga. Tũrutaga sperm ĩyo ĩgeka IVF kĩrĩa twĩtaga testicular sperm extraction. No tũtikwamba gũthiĩ hau. Nĩ kũrĩ arĩa sperm tiku block ni factory yatigire kũruta wĩra. Tondũ factory ya mwanaume testicles icio cikoragwo ci factory rutaga wĩra every day every time. Tondũ akoragwo na cells tutaga icio germs kĩrĩa cells icio cirutaga sperm tũmatũmbĩ cikoragwo itiumaga cio no gũciara ciaraga kĩrĩa gĩaciarwo nĩkĩo kiumaga gĩkaingĩra mũcibi conveyor belt ya gũthiĩ gũtwara sperm mbere. Koguo hena process ya every day o hingo ciothe mũthuri nginya ikarĩte thĩ nginya akĩrutaga wĩra wake sperm ciake no cirageria gũthondekwo. Na nĩ kũrĩ itũmi ngũrani citũmaga cells icio citige kũruta wĩra. Nĩ kũrĩ amwe maciarirwo na chromosomes ciĩna gathĩna. Okay, chromosomal deficiency. Na tũtigũtarĩria nĩ irĩkũ na nĩ cia mĩthemba mĩingĩ mũno mũno. Chromosomal not deficiencies, defects. Chromosomal defects. Okay. Okay? Kũrĩ arĩa angĩ magĩire infection. Ũmũthĩra tũhe maũndũ merũ mũno. Maũndũ merũ like yes we've had them na gynecologist na urologist magĩtarĩria but I think ũmũthĩ twĩ detail tũtirĩ nĩ mathĩna maingĩ mũno ũguo mangĩrehe infertility. Ndũkaigĩa na maũndũ kwanza marũme matiaragio mũno nĩ wega tondũ thikũ ici tũramona mũno tondũ tũrauria nĩ arũme mambĩrie kũgĩa mathĩna kana nĩkĩ. No tũronire atĩrĩrĩ nĩ kũrora tũrarora arũme zaidi tondũ nĩ marerehe. Tene twatũraga na mathĩna ma athuri kwaga gũka. Ũgakoraga mũtumia atũraga ekagwo ma x-ray anyuaga ndawa mĩaka 10 mũicowe tũgakora nĩ mũthuri ũtarĩ na mbegũ. Na rĩu nĩ wega magauka tene nĩgetha magathondekwo tene. At least ona nĩ egũkĩhũthia wĩra na wakĩha gĩkĩ.
Eni kure mutumia wa turaga eragwo ni andu ayo kirio kuriaga guku gutirero rutaga ndu igwo ria atumia meragwo akamenya nginya maundu mangitenda ku itangienda kuga yes koguo makaigatwo nginya kuigatwo ni makaigatwo na gakoraga mutumia uyu athiaga aturaga anyuaga dawa aturaga clinic no ni muthuri wari na gathina na reke ni gathina kani agenywa dawa ni magira na makage ciana ciao koguo ni wega uguo muroka athuri magathie na mbere kuroragwo o tene kinya mwenyewe ona utana aikorwo ni urecuku kinya utana hikia mutumia ugathie clinic ni ukauga atiriri ni ndenda guthimirwo mbegu nyone ka ndi mwega eika ari kinya tanamba kurehe tondu ti uru guthimwo wow hey tukugite mathina maria mangituma sperm ciage guthondekwo muno ni chromosomes ni kure infections ta mumps yes infections ta mumps yes kana any viral infection kana dawa chemicals ni kure andu ni maambiria kwaria uhoro wa chemical iria turekera nginya irio-ini iria cia environment ni cirathukia fertility cirarehe mirimu mingi muno ta ya kanja na nginya fertility ona ni rathie thi na chemicals ici ni undu we mwenyewe we murimi uratukania dawa icio na moko utari na gloves durekera mask durekera nguo wega koguo dawa icio cigakuingira mwiri no ci affect kana ni wabui na nani tugathi tukagura irio cirahuritwo dawa ira tutiramenya tukaria dawa icio irio-ini ona kana nginya ona nyama uria ukuraga nguku cia thesho mburi cia thesho kwanza dawa icio cia mahiũ ni njuru muno tondu ni cira affect mwiri koguo ni wega tukimenyagirira andu aria angi tondu ni kuri andu maugaga ati arimi aingi mari magaciao na cia kwendia no mwana waku we warima ciaku twarutwo yaku wega ukauga icio ingi ni cia guri nduramenya hari kugurira no mwana waku uri Nairobi aragura irio icio gacucuka gakagoka kana gakarwara koguo ni wega arimi itu maturore ona ithui niguo kiro kimwe ri ndiraigwa ta ingienda tukarugamira handu tukuria kiuria batwe koguo ndagitari nitugucoka na thutha ona kabature keteroreri aria waigwa hita ringi twaria ha scrotum no cikorwo na mathina testicular tuition undecided testes aria andu magete na rape cases maundu maingi muno na guciria marume muthi nimo makuwa 90% so nikugate tumia tutiramurumbuya asha no ningi mutumia rona no ukorwo wina thina wa infertility kahinda karaya ona muthuri itikira guka nigetha kuku tarariha marihiri uria kiuria kahinda-ini gaka tondu we Ngai atuhete mahinda maigana tondu no uthi thibitari witio mbeca 5,000 ugigacithukuma ni meri 2 kana 3 no haha atiri marihi urariha no kwakia TV yaku tu peke yake ugateithika so tugucoka thiini wa gicunji gia gatatu ndugathi haraya Fisha ushinde. Open and save in your KCB Gold Savings account and win. 50K as school fees can find you anywhere. 500K can hit your MMF anytime. 1-bedroom apato ya 5.7 million can be yours. Ushinde. KCB, for people, for better. Cucumbers. Sheumire bũrũri ũrĩkũ? India ni amenya tumureiru he. Maria tukuhaririirie inoro hwaini andu eri kuhonia nguraro cia rithathi ngucanio-ini cia endia a miariro na borithi Kitengela. Thirikari kuga ni kuriha thirĩ wa ciringi bilioni 20 kuri mathukuru ma university bũrũri-inĩ. Na tumefanya mambo ingine mingi na tukafaulu. Hata siku ya kampeni hapo mbele tutafaulu. Sisi ndio mafundi
wa hii biashara. Kindiki guthingireria giturwa kia munini wa president niwe wikarire riri ODM irarota na kiotuko na muthenya na no wega wamathimbo thikiririe were arata acio akutonire na mwena arata na ubunge na ku umere gutire vacancy guku Gatundu itigia Gatundu ni gikari mimi ni dada Alice lakini wajogara musaidi na uteti wa Kiambu kwa bururuka atongoria makiambanira njata mieri minini mbere ya githurano kinene. Living on love, on time without somebody, nothing and no fun. Just like an old-fashioned storybook crime, living on love. Everyone considered him the coward of the county. Rĩrĩa ũkũigua nyĩmbo cia country music cigĩthakwo nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ? Thuthĩra ngoro. Tabarĩra ya thuthĩra ngoro nĩkuo tũthuthagĩra ngoro yaku na nyĩmbo cia country music o hamwe na kwarĩrĩria mũtũrĩre wa cowboy. Koguo ũngĩenda kũmenya makĩria ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ũreheirwo nĩ niĩ Cairo the Countryman. Twina Dr. Jane Mashira na maundu marĩa aratuteithia kurora hwaini wa muthenya umuthi ni maundu marĩa mangiteithia muthuri na mutumia kugia ciana, interventions iria cingĩkwo na athuri umuthi ngwiciria ni mwamũrĩkwo wega ni mwicokagia rimwe topics cia nyitiroragwo no hwaini ngwiciria ni mwagia na mtetezi. Koguo andu aya matarĩ na spam ri mangiaga biũ nĩ mekagwo nĩ kũrĩ donor spam. Spam ni kuri spam banks koragwo na spam ciheanĩtwo cikathimwo na no mahũthĩre nĩ cihũthĩkaga gũteithia family kũgĩa ciana. Na hau andũ nĩ moragia haya makahũthĩra no macio nĩ maũndũ mekagwo na nĩ ethical mamwe na no kũringana na wĩtĩkio wa mũndũ. Tondu nginya ndikwenda guthii hari Bible no rikana ni kuri nginya handu mundu watumirwo agateithie mutumia wa brother yake kugia mwana agithia ki koguo mundu macio ni manario miaka mingi kuma hingo ya Biblia etagwo Amnoni ni kuririkanaga no ndirikanirirwo koguo IUI nekagwo ni undu wa thina wa kwaga spam. No reke tuthie ni ngugite ni kuri athuri mena spam thine wa testicles ciao no matingihota itirahota kuma. Riu acio mathiaga twikaga turi na uteithio nginya wa urologists arigitani kaingĩ andũ mametaga gynecologist arume urologist thetigo aria maroraga mwena wa mathugumo na kidneys na higo cia atumia na athuri no muno ni maroraga njĩra ya ũciaria ya athuri ona ithuĩ tugeka sperm extraction itagwo testicular sperm extraction kana ni kuri amwe haikorwo na hena thina biũ ni gwikagwo ĩrĩa ĩtagwo testicular sperm excision kana extraction na irimwe makahũthĩra microscope geto microscopic. Icio nĩ njĩra cia kũruta tu sperm tunini harĩa ciregeire na sperm ici cikahũthĩka na njĩra ya IVF. Tondu icio itingĩhota gwĩkĩrĩka ndoni tunini mũno itirĩ na maĩ ma kũigana itingĩhota gwĩka IUI. Koguo rĩu nĩ gũthiĩ harĩ njĩra ĩngĩ ya kũrigitana ĩtagwo IVF, in vitro fertilization. Na gĩtũmi kĩmwe nĩ twauga nĩ hũthĩkaga harĩ athuri arĩa
mae na mbego no itirauma kiu ni gitumi kia mbere no gitumi kiria muno kwanza thino twikaraga ino ya sub-Saharan Africa ni undu wa tubercle block twitaga fallopian tube blockage kana mikiha ko block okay na ni gitumi tuonaga kaingi muno ni undu wa infection cia nagio andu mana corona endometriosis andu mana thĩnjwo tuge ni undu wa ectopic pregnancy acio mikiha yo ndihota kurehe itumbi thiini wa nyungu nigetha rihote ku fertilizwo nigetha mundu ahote kunyita nda koguo IVF muno bata wa IVF ni kuhota kuruta itumbi tondu mukiha wa uterus iretagwo fallopian tube mundu ne urie koguo wira wa fallopian tube no kurehe matumbi to wira wa matumbi iyo niyo laboratory ya guthondeka embryo embryo yothe thondekagirwo fallopian tube ate itumbi rikara fallopian tube kara hana guoko neno niyo mwiri ino niyo uterus ate itumbi riingiraga hari fallopian tube dekagwo hau sperm ciria ciambata kuma njira ya uciari cikoraga itumbi fallopian tube ni makaberia ku divide na thiko ya gatandatu kana ya gatano ya gatandatu ikagwa iri embryo thiini wa uterus na ikahota kwenyitirira koguo ithuĩ tũrĩ arigitani a fertility tuthiaga tukahe mutumia dawa tukamutheca cindano cia kuruta matumbi tugathie ta thiko tugea kuma 12 nginya icio kuringana na ovulation ya mundu riria igwaga matumbi macio makoyo makarutwo na okugucia tu na syringe ti ati ni operation matumbi maya magatwarwo magathondekwo na sperm hagekwo fertilization okay either guthecwo na njira ria twitaga ICSI kana itumbi rikaigwo hau dish-ini hagekirwo sperm fertilization ikahanika na embryo yo yambiria gukura ri tukamea thiko yo oteria ingĩingĩrire uterus-ini ya gatano ĩmwe nĩtwĩkĩraga thiko ya gatatu rĩgathiĩ na mbere na gũkũra no mũno twendaga thiko ya gatano ĩrĩa ĩtagwo blastocyst ĩgekĩrwo thĩinĩ ya uterus gatumbĩ kau gagathiĩ rĩu gakenyitĩrĩra nĩgetha mwana hote gũciarwo kana gũkũra koguo nĩtwauga gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno nĩ tubercle block fallopian tube blockage gĩtũmi kĩngĩ nĩ angĩkorwo ndũrĩ na sperm cia kũigana to sperm twaku nĩ tũnini kana itirĩ na motility itirahota ku fertilize tugoka itumbĩ rĩrĩ embryologist agoka akarĩtheca sperm ĩyo thĩinĩ wa itumbĩ nĩgetha development yambĩrĩrie koguo kĩu nĩ gĩtũmi kĩngĩ kĩa gĩtũmaga twĩke andũ IVF okay wakigwa ntwaigwa ndagitari no horo wa IVF guciria ukwenda uri uko tutore kahora because it's very popular and it's taruha IVY daigwa IUY sorry IUY thank you for the correction so na dacho kanigi ndathikiririo horo igi IVF guciria mane maundu watukanirwo hanini ona ditukanirwo at least handa nyita IUY na watu ira itumi iria cingituma mwike intrauterine insemination na ici cia IVF githetigo intra vitro ni gwamita in vitro fertilization so riu maya mothe turorete ndagitari ri batuge unginyita mwiroreri wa muciri na hitarege mundu ithina-ini ri ekwenda gutwara ki kahora riu iyo ekwenda nginya mbica tugoka na nginya mbica riu kabisa ona no twenderere nona nginya tugurauga mukaigirira tray-ini mukafertilize ni no nyende tukina kamera tuone tuone gucia ka video ni kega ni ka video kanona nginya mundu turekodu kanini urekodu turehere then no tuthome nayo haha kuri IVF ri ni kuri haria hakuruta matumbi ni kuri process ino ya keri ya guthondeka embryo kana kanini getagwo ka embryo gatumbi gaka kambiria guthondekwo embryo guthondeka embryo then kwina part igiru murwaru acokaga embryo no tukamĩcokia na catheter thĩinĩ wa nda nigetha ĩkenyitirĩra so nĩ tukugĩte embryo kawaida harĩ gũciara naturally embryo thondekagĩrwo tube-inĩ koguo haha nĩtwaruta wĩra ũcio
ucio rutagwo nĩ tube tukawĩkĩra thĩinĩ wa IVF lab tondũ matumbĩ macio twamongania twarĩkia tũheanaga ndawa thikũ kuma 10 nginya 12 ũguo mũtumia agoka agathecwo tũgeka na scan kũrora kana nĩ marakũra wega na kaingĩ twendaga matumbĩ marĩa mothe mũtumia ũcio angĩhota kũruta mweri ũcio na namba ĩrĩa twendaga mũno nĩ ta matumbĩ 15 nginya matumbĩ 25 no nĩ kũrĩ ũrĩa ũtarĩ na matumbĩ maingĩ ona make 3 kana 2 no tũkũmathondeka koguo matumbĩ maya twathiĩ thieta tũthiaga tũgekĩra mũndũ agakomio o hani nĩ andakaigwe ruo tukahũthĩra syringe ndaihu tukagucia matumbĩ macio kuma ovary gũtirĩ gũtinio mũndũ atinagio maĩ maya twamoya maheagwo mũtaaramu wĩtagwo embryologist ucio nĩ scientist ũthomeire ũhoro wa gũthondeka embryos icio harĩ incubator na kĩ oya matumbĩ maya athiaga agaciĩkĩra hamwe na mbegũ cia sperm cia mũthuri na fertilization igathondekeka fertilization itumbĩ twĩtaga egg kana oocyte na nĩ kũrĩ na sperm cianyitana cithondekaga embryo gatumbĩ getagwo embryo tikana ndio andũ mogaga test tube baby test tube baby nĩ test tube egg igathiĩ ikaigwo incubator-inĩ kuma thikũ 3 nginya 5 koguo twarĩkia hau tũgeta mũtumĩria ũyũ kana mũirĩtu tukamwĩra rĩu ũka ũtarĩ gũkomio kana kĩ katheta gagekĩrwo gatumbĩ kau mũico-inĩ twakaingĩra thĩinĩ wa cervix na hatirĩ ruo gatumbĩ kau getagwo embryo gakarekio rĩu Ngai ageka ũhoti wake akambĩria kwĩnyitĩrĩra akoke na condition kakoke na afya akambĩria kwĩnyitĩrĩra thĩinĩ wa nyũngũ agathiĩ na mbere ku divide na kuma hau agathiĩ na mbere ku divide ta mwana wathondekirwo naturally niguo koguo kuma hau tũragĩa ujuzi nĩ kũrĩ nyonaga mitandaoni agakwĩna artificial uterus agakĩ no ithuĩ tũragĩa ujuzi wa gũkĩria thikũ icio 5 kana 6 tondũ hau hakoragwo bado no itumbĩ rĩtirĩ rĩrahatch rĩtirĩ rĩrenyitĩrĩra kuma kwĩnyitĩrĩra hau nĩwe ũhoro wa Ngai na igathiĩ na mbere gũthiĩ ũrĩa mwana agĩagwo rĩu nĩ kũrĩ kaũndũ ndanorio ya andũ arĩa matarĩ na matumbĩ nĩ mugire nĩ kũrĩ arũme arĩa matarĩ na sperm mahũthagĩra sperm bank yagĩkorwo mũndũ nĩ agĩire condition nĩ kũrĩ airĩtu maciaragwo arĩa mena Turner syndrome mena matumbĩ mũirĩtu arĩ wa nginya mĩaka 20 atigaga ku ovulate ndarĩ na matumbĩ mangĩ kana andũ mena mathĩna ma autoimmune kana arĩa angĩ mũndũ atũraga ageragia ndarĩ amenya nĩkĩ agakinya gũgakinya mĩaka ĩngĩ na gũtirĩ matumbĩ mangĩ mĩaka nĩ kinyire 40 kĩndũ matumbĩ nĩ mathirire acio mateithĩkaga na njĩra ĩrĩkũ kũringana na wĩtĩkio wa mũndũ tondũ nĩ kũrĩ arĩa matonaga rĩrĩ njĩra njega nĩ kũrĩ arĩa maheagwo iria twĩtaga donor eggs okay koguo nĩ kũrĩ airĩtu marutagwo matumbĩ magekwo ta njĩra ya IVF matumbĩ makarutwo matumbĩ macio makaigwo kana magathondekwo directly magekĩrwo na mbegũ cia mũthuri wa mũtumia ũyũ embryo yathondekwo ĩgekĩrwo thĩinĩ wa nyũngũ ya mũtumia ũyũ ĩtagwo donor IVF cycle okay ngũrie Dr. Jane tuge tarĩngĩ mũndũ rĩrĩ one ndakinye mĩaka 50 45 ndigakorwo na matumbĩ mũndũ no arutwo tene amaige rĩrĩa agakorwo ready wambo ikwĩraga wĩ mũgi mũno twĩtaga preservation egg preservation na nĩ kaũndũ tũreka mũno o mweri nĩ kũrĩ airĩtu tondũ ti wega ũkĩmenyaga no nyende Dr. Jane nĩ mbeca cigana no ta cost ya IVF 400,000 kau ũguo mũndũ nĩ kũrĩ itũmi citũmaga andũ preserve matumbĩ nĩ kũrĩ andũ marathiĩ treatments maramenya nĩ cigathũkia matumbĩ tandũ arĩa marathiĩ surgery cia matumbĩ cia kinya mũndũ kinya na endometriosis nĩ aramenya ũrĩa ndĩrathiĩ nĩ gũthiĩ ovarian reserve nĩ gũthiĩ gĩthũkaga reserve nĩ kuga store kana mũndũ ũrathiĩ chemotherapy matibabu ma chemotherapy nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani na cancer kana na thĩna ũgũtũma aheo ndawa cingĩhũra matumbĩ kana mũndũ
wihokete urehokera mwathani muthuri ni eguka no ni arona mathaa ni marathie na haria thiete kurora ri ndiakwi gukinya na ku miaka 40 na dikenda ugathie njero ndire na matumbi acio ni mokaga makarutwo matumbi o tene kindu ritaga egg freezing okay egg preservation na ni kaundu karatwika mokomo na nie unginjurie ni njira njegega kuri mundu agaikara atari na mwana atari agicaragia etereire akinya miaka 45 erwo ndungigia mwana njira ingi tiga adoption kana egg donation koguo ni kaundu na ni droga ni besha nyingi ti besha nyingi tondu muiretu ni kuri andu uraigua ni ndira save besha cia kugura kamugunda kana ngari kaingi na ni gucenjania ngari kuiga matumbi maku ri ni ta insurance tondu mundu aguraga insurance ya ngari na kehoka ndakagea accident koguo mundu ona akimenyaga Ngai ni akumurathima akagea muthuri ri noke aige matumbi make nigetha agikorwo ni akamabatara no amothere no muthuri agiuka tene na akorwo ndakabatara gwika IVF akauga matumbi macio mate tondu matumbi ndwe ti binadamu macio no mateo otoria sperm citeagwo o muthenya anduma ndwe ni kuri ginya andu sperm ciumaga uguo na no wega kuga uguo kuga ningi uhoro wa sperm freezing ningi arume maratanya ni kuri kindu gingi affect sperm yao ta andu aria marathie radiotherapy akiria chemotherapy ni undu wa marimo tofauti ri onacio ni mendaga maka freeze sperm yao nigetha riria makamienda ndikauka ukaga kana mundu ni okomuthi mwanake ni athimo sperm ni ona already ithi na ni erwo kwina ka condition ka kume affect ndekwenda miaka iri agoka kurenda na sperm koguo nacio ni mendaga gwika sperm freezing ukamistore ungikakorwo ndurame need ukauga tupa okay koguo kwe iyo ni part ya assisted reproduction mundu no ahe mundu ngitari for example nginye miaka 45 njigwe gwenda kuhe mundu ngi donation embryo donation egg donation ona niyo the correct Ecclesiastes Koheredu. Oh, okay. Yes. He wrote the book, na augaga maundu, the irony of life, the sarcasm of life. Tori mokoraga nginya mundu arakwira ndina kindu giothe to prepare room ya mwana ndina ki ningi ugakorwo nginake ndarenda ku get pregnant ni trauma iria gereire unginake any I don't know what is life. Yeah, life is unginake na ciana 10 ndari na irio cia kumahe unginake na kindu gia kumahe baba o ndariho unginake ararira ciana ika mutumia unginake ni baba ciana ni mutumia ni athire ararira ciana ika so I don't know what is life. Ugiheo kana kega ona kumenya karanywa iria kina we atinda kinywa njohi na guku ndangire nginya mwana aranywa ki I don't know what is life. I just don't know. Agimena indo nyingi to ni nyona andu a mthemba mingi but ciana gutire we nongi yani what is life. Don't you ndakura ngetha kuherethu ndimurie mundu kionete. Yes, there are some people twathi matuni ngenda ku meet Abraham Koherethu na David. So Dr. Jane tuhe na David. So Dr. Jane tuhe namba yako. Namba ya thimu ya ofisi ni 0745 55 25 44. Tushokere 0745 55 25 44. Thank you Dr. Jane. Wathi uthio wega na ni turike tugi wa mwega wa mwiri ni kirathimo ni ngatho.